Umwe wa makaya maria mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcangĩirwo na njĩra nene nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, ona gũtuĩka thirikari yugĩte maguta mathiĩte igũrũ thĩ yothe handũ ya rũma thutha wa mabũrũri marĩa menjaga na kwendia maguta kũmongerera thogora. Thogora ũyũ wa maguta ũkĩte thutha wa thirikari kuongerera arĩa mandĩkĩtwo mawĩra magoti, thirikari ĩkiuga ĩratanya kũngania magoti makĩria na kũnyihia ngombo. Kĩrĩa kĩrarakĩte mũingĩ nĩ ũrĩa maabithaa a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ mararĩria mũingĩ na njĩra ĩroneka ta matarĩ na gĩtĩo na mũingĩ ũrĩa ũmehokeire wĩra wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na gwetha kĩhonia gĩa thogora wa mũtũrĩre. Mũtarani wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri kũrĩ President David Ndeikwa mũhiano akoretwo akĩandĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kuga ndetĩkĩtie ateti na ndarĩ na mwĩhoko na thirikari. Ongereire na kuga mũndũ ũrĩ na mwĩhoko na thirikari nĩ njĩra ũrĩte. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mũingĩ ũkũrora angĩkorwo mũtarani wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri ndarĩ na mwĩhoko na thirikari. Harĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo ningĩ, Ndei andĩkĩte rũrenda-inĩ rwa X rũrĩa rũretagwo Twitter akĩũria ũrĩa mũingĩ ũrehoka ateti marĩ ho bũrũri ũgĩkomba gũkĩra gĩthimi nĩo ningĩ megũcoka kũrehe kĩhonia kĩa ngombo ici. Athiĩte na mbere na kuga bũrũri nĩ ũkoretwo irima-inĩ rĩa ngombo ikĩrĩtie gĩthimi na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie gũkinya rĩu. Augĩte we ndaretigĩra kwĩra mũingĩ ũrĩa kũrĩ ona amenererio. Mwena-inĩ wake nake minista wa iganda Moses Kuria augĩte gũkinya mwaka twerekeire mweri wa kerĩ thogora wa maguta ũgakinya ciringi 260 harĩ lita. Gũthiĩ igũrũ gwa thogora wa maguta tiho thĩna ũrĩ. Thĩna nĩ ũrĩa mũingĩ ũratarĩrio ndeto ĩno nĩ andũ arĩa wĩhokete kũmethera kĩhonia gĩa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Atongoria magĩrĩire gũthiĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa wamaheire wĩra na njĩra ya gũthura thirikari ya Kenya Kwanza na gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩgũtacũkia kũhoroheria mũingĩ thĩna ũyũ no ti kwĩra mũingĩ wĩbange. Ndeto ĩyo nĩ ĩtũmĩte atongoria mũmere president ahiũrie mũcarica na kũbuta wĩra arĩa maramũcambithia kũrĩ mũingĩ. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kwa mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean. Ona kũhana oro ũguo, Minister Kuria augĩte we ndaragũagũa na no egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ta Minister Kĩhinyio. Mtaka nidanganye mwananchi ama nimwambie ukweli? Sikafadhali niseme ukweli ndio tutayarisha mapema na tuanze hii kazi ambayo tunaweza ya kufukuza umaskini ama namna gani? Nikagwere no ni ule muru nikakuwa gojete gudi kegwere. To thirikari ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, ona atongoria a ikĩro ingĩ nĩ manjĩtie kwanĩkana kĩng'ang'a-inĩ. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũmbunge Babu Owino kiumia gĩkĩ makoretwo magĩcokanĩria mũtambo-inĩ wa X magĩcinũrana na kwĩrana maũndũ mena thoni. Gatiba gĩcunjĩ gĩa 6 nĩ gĩathĩrĩire mĩtugo ya atongoria arĩa maratungatĩra mũingĩ makorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na mĩagĩrĩru mĩtũrĩre-inĩ yao kĩũmbe na nginya mũingĩ-inĩ, no kũroneka ta gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩ gatiba-inĩ tu.